Risk allowance, risk allowance ya mũrigiti ũrĩa nĩwe nurse ĩkoragwo 3850, 3850 na 50 cikoragwo cia kĩ? 50 ikoragwo cia kũruta. Mũndagĩtarĩ aheagwo the same same risk allowance, 20,000. Tũkaiga atĩrĩrĩ, let the government harmonize mĩcara na allowances citũ, kwambĩrĩria risk allowance. Gĩũki gĩkĩ gĩa COVID-19 gĩtitũtigĩtie, ona ithuĩ nĩ tũromĩra na tũkĩaria ũũ tũraria twĩ na kĩeha kĩnene mũno, tondũ mũthenya wa ira mathaa ma mĩaraho thibitarĩ ĩno na kaunti ĩno nĩ ĩrarucire mũrigiti ũngĩ nĩ ũndũ wa kĩguũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Aro marĩa tũkũhe andũ aitũ nĩ muoya andũ anyu matware private tondũ gũtirĩ na services. Arabu twacoka twaiga ndagĩtarĩ na nĩwe ũkaga mathaa marĩa manini mũno thibitarĩ arĩhagwo 20,000. Ithuĩ tũrutaga wĩra mathaa 24, ũtukũ andũ metoro ithuĩ tũkoragwo twĩ wĩra, na nĩkĩo tũroria na tũkahinyĩrĩria thirikari ĩtũigananagĩrie risk allowance, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna muoyo ũtiganu wa ũrĩa ũngĩ, ithuothe mĩoyo itũ nĩ ĩiganaine. Koguo ũhoro wa kwĩrutĩra rĩ, ũcio tũngiuga tũtigĩire andũ arĩa merutagĩra gwĩka maũndũ mau, no ithuĩ tũtikoragwo twĩrutĩire, tondũ wathiĩ kũgũra indo onokorwo nĩ thoko rĩ, ndwendagĩrio atĩ less tondũ we wĩ wa kwĩrutĩra. Bei ĩkoragwo ĩmwe, wathiĩ supermarket ũragũra indo o ta andũ arĩa angĩ.